Catherine Musyoka arauga mũirĩtu wake orire kuma mũciĩ na rĩrĩa ambĩrĩirie kũmwetha amũkorire rũĩ-inĩ arĩ na nguraro cia kuonania nĩ aranyamarĩtio. Nake mũirĩtu arauga athiaga bata rĩrĩa acemanirie na arũme aya. Mtoto wangu alipotea saa 4, nikamngojea mpaka saa 6, nikakuta mtoto wangu hayuko. Nikatafuta mtoto wangu, nikachukua hapa jirani, nikatafuta mtoto wangu akapotea. Na kitu saa 9 saa usiku ndio nilienda kukuta mtoto wangu kwa mto. Nilikuwa amelepewa, mwili wote unatoa damu. Nilipoenda nje hapo kwa choo nilipata mtu alikuwa amesimama hapo. Alinikamata na akaninyonga na akanibeba. Aliponibeba hapo mbele palikuwa na watu wengine. Wakanibebania wakanipeleka kwenye kamto kengine kako hapo mbele ya barabara. Hapo kwa kamto nilipata mama anaitwa Wanza Kadhura na akaniambia leo nilikwambia siku yako itafika, leo utakufa. Hapo kwa hiyo kamto ndo alianza kunitoa nguo na kaanza kunichapa. Kutoka hapo nilijikundua saa 9 saa usiku ndio nilijikundua nilikuwa nishabebwa, nilikuwa nyumbani. Thutha wa kuona gĩko gĩkĩ nyina manyitanĩre magĩthiĩ nginya gwa chifu kũhũra riboti, no chifu ndaigana kũmateithia kuona kĩhoto. Chifu alikuja mwenye anaitwa Modhoka Gilonzo akanicharaza kopi na akaanza kunichapa. Aliniambia najua hao watu wenye walinikamata na mimi nikamwambia siwanjui. Hapo kando na huyo mama hao vijana walinipamia, nilijua vijana 4. Huyo chifu alishika huyo mtoto akampika ngumi, akampika tena. Mtoto akaanza kulia. Nikamwambia chifu wache kupika mtoto wangu. Akaniambia wache kuniambia orongo. Hakuna kitu unaweza kufanya. Hao watu utawaweza. Akaniambia wao ulienda huko Kitui ukanitukana. Nikamwambia si kutukana, nasema ulo ukweli. OCPD wa Kitui Central Crispina Sogutu akihemukana arĩa manyitĩte itemi gĩko-inĩ gĩkĩ. Na nginyagia rĩu erĩ a arũme arĩa manyitĩte mũirĩtu ũyũ wa cukuru kĩahinya nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, no erĩ ao marathiĩ na mbere gwethanwo nao. So far we've been able to arrest 2 suspects. The 2 who are still at large, we are looking for the same. We have to give a stern warning for those people who are preying on the young, on the minors, that their days are numbered. Mũrutwo ũyũ nĩ atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Kitui Rifaro kũrĩa egũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani wa mwĩrĩ, o hamwe na gũtarwo njĩra cia ũrĩa egũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake thutha wa kũhahamwo kĩahinya. Nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya kaunti-inĩ ya Kitui, na rĩu atumia kaunti-inĩ ĩno nĩ mahete mũkana arĩa makoretwo makĩmahahithia. Honestly, within a month we are recording Kitui East and Mwingi North. Almost a month you're getting a number of around 30, and those are the numbers which have been recorded or reported to the police. The ones which have not been recorded are so many. Gũkũ maobitha a borithi magĩthiĩ na mbere kũhĩtana na ekwĩrwo erĩ arĩa matarĩ maraikio ngono. Kĩũria kĩnene nĩ itemi rĩa chifu harĩ gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo matũũra-inĩ maya makĩhanĩka o rĩrĩ airĩtu anini magaga kĩhoto nĩ ũndũ wa cira wa ũnyitani wa kĩahinya gũtuithanio na njĩra ya mĩario na kũrĩha na mbũri, na nĩ ũndũ ũtigaga anyarirwo matonete kĩhoto kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.